Agikorwo ni hindu wanyitanira na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, karibu sana thĩinĩ wa ndereti ya Cararuku tabarĩra-inĩ ya Kiratha Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩnjĩtagwo Ndung'u wa mbũrũ na gwitũ nĩ rari gĩcagi gĩtagwo Karatina. Twĩna haha na Eric wa Njohi kwao nĩ Mathioya, twĩna Mũthiora wa Mwathi kwao nĩ kũrĩa mwena wa Wangige, na twĩna Mheshimiwa wa kũrĩa Ndaragwa Jeremiah kĩo nĩo tũraranĩria nao rũcinĩ rũrũ. Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ order ya mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta arakorirwo akĩheana mũthenya wa ira ĩgiĩ mathukuru na ũrĩa arimũ kana mahead teacher makoretwo magĩthamio kuma macukuru magatwarwo kũndũ kũngĩ. Mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo akĩheana nĩ akorirwo akĩruta mũkana kana nĩ akorirwo akĩruta rĩendekithia kana order ya kuga ũndũ ũcio wambe ũkorwo ũkĩrũgamio nĩ tondũ nĩ ũrehete thigithigi thĩinĩ wa mafamĩlĩ. Ũkona atĩ andũ mathamio matwarwo kũrĩa matakoragwo na andũ nĩ magĩthamĩire kũndũ kũu na mafamĩlĩ ciao. Ukaigua atĩ arimũ nĩ maranegenete mũno head teachers nĩ maranegenete mũno makiuga ũndũ ũcio ndwagĩrĩire. Na ũndũ ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie nginya kĩama kĩa arimũ Kenya National Union of Teachers gĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Gũthukio Wilson Sosion ũrĩa akoragwo arĩ Secretary General thĩinĩ wa kĩama kĩu. Nĩ maraheanĩte mũkana makauga angĩkorwo order ĩyo ndĩgũkorwo ĩkĩrũgamio then nĩ megũkorwo magĩthiĩ mũgomo. Twambe tuone riboti ĩno kamũira twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ arimũ. Ikinya rĩa Ministry ya Gĩthomo rĩa gũthamia arutani kuma thukuru ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ no rĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni kĩondo rita, amwe makĩregana narĩo na arĩa angĩ kũrĩnyita mbaru. Na ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aikia mũgambo wake harĩ ndeto ĩno akiuga ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo kerĩ mbere ya ũtwarithĩtio na mbere. Delocalization program has created, and I emphasize, has created some unforeseen challenges that have in some instances affected some teachers' families. Ica ikuhĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani Nancy Macharia arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo nĩ augire mĩhang'o ĩyo no ĩgũthiĩ na mbere ona thengia ya ũregani mũnene. At the Commission, second term has always been a very volatile term, and therefore it has nothing to do with the delocalized teachers. Otherwise, all the 1,000 schools where we had delocalization then should all be on strike. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtũmĩte kĩama kĩa arutani kĩa NAT kuga nĩ gĩkwambĩka mũgomo kĩambĩrĩria kĩa mweri tũrorete angĩkorwo ndeto ĩno ndĩkũrorwo kerĩ. When you delocalize and you throw teachers left, right, and center, Cararuku, you have seen some young girls, newly married young girls employed by TSC, and they are deployed here to Kajiado, Rome, wherever. We view this as a way of impoverishing our members. Ũndũ ũrĩa rĩu wahota kuoya mwerekera mwerũ angĩkorwo kamĩtĩ ya arutani nĩ kũrũmĩrĩra rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri. We are reviewing the policy guidelines to ensure that this policy is not implemented to the detriment of families. Nĩgũkoretwo na ciĩko cia arutani gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ arutwo hĩndĩ ĩrĩa mathamĩrio thukuru ingĩ, o ũndũ ũmwe na mĩgomo thukuru-inĩ itiganĩte iria ikuruhanĩtio na gũthamio kwa arutani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Ndereti itũ hau nĩho tũramĩambĩka rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ĩmwe ya ndereti iria tũgũkorwo twĩ nacio rũcinĩ rũrũ, na ĩyo nĩyo ndĩrenda twambĩrĩrie nayo ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kĩratũmaga arimũ matuĩke nĩ megũkorwo magĩthamio. Na order ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akĩheana ira arauga nyamũ ĩyo no nginya kana order ĩyo no nginya policy ĩyo no nginya yambe ĩtwarwo review nĩgetha ĩtige gũkorwo ĩgĩthararia families. Na mbere kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7-3-5 7-8-8 7-6 nĩ ũkũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri ũhoro ũyũ wĩgiĩ kwamba kũrũgamia policy ĩno kana kwamba kũmĩ-suspend kana kũmĩ-review nĩgetha mambe marore mathĩna marĩa mataronekete mbere ĩyo. Tũhũrĩre thimũ nĩgetha twaranĩrie rũcinĩ rũrũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ rĩ ũgũkorwo nĩ ũrĩkũ. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, twambe twĩtĩkanĩrie nĩ ũndũ mwega gũkorwo atĩ nĩ kũronekana ta head teachers megũkorwo nĩ tũkuonekana ta arimũ megũkorwo magĩikũrũkĩtie matũkũya marĩa mararĩ nao. Kuratuikaga nĩ megũkorwo magĩthiĩ mũgomo mweri wa third term
mweri wa kenda ikwanjiriria no ndirenda twambiririe na kurani atiriri niki giatumire policy ya githemba giki ikorwo ikiambiririo ya guthamia head teacher akarutwo kuria ararutaga wira agatwarwo kundu kingi very different policy ino yathondeketwo irongoreirie ki mweshimiwa ndikuga ni ndinomenyo munene muno no kwaga kugweta atiriri maundu mamwe matumaga andu mathamio kuma itura magatwarwo ria ringi ona twarutani ni ukuona nginya aruti a mawira ma thirikari ni ati mundu ari guthie handu na ti undu muru ni ambagiria gwika maundu maria mareko itura riu kana maundu mangi muteithia na nikio gigucia gikoragwo tukiaria horo wa michara ikorwo iri miganu ni ukuona mundu ni ambiriria ndeto cia kiwikiwi tondu biacara iri kuo ni ukuona mundu ni aigire nduka tondu na hatiri mahitia na ni ukuona mundu ni ambirie gwika maundu ma kumuteithia na ngeciria kaundu kau ni gakinyite andu amwe mari wira-ini magatuika ona kiria magiatumaga mathii wira-ini ucio riu tikio marona kina bata makiria ni uyu ungi mareka ni undu wa undu ucio ri gaituika ona borithi tareke tuhuthire borithi ari undu umwe rimwe ni gutuikaga ati muborithi angia guthamio ni makumenya ni andu na itura riu nginya ari mune kuruta wira wake uria andikirwo kugwira wa public service niguo utuike mukinyaniru ni hari uhoro ucio wa gukorwo tugiciria ni maundu mariku macio maritumaga o uria wandikirwo ukoragwo niguo ri kiongo wokira rucini na hwaini na nikio uhoro wa guthamio kuma itura rimwe guthie ria ringi ugikoretwo uriho ningi hari undu uria ungi ati arutani kuruta wira nja ya kuria maciarirwo no uteithagia muno wa mbere ciana icio ikaigwa kuma kuri mundu ungitiga ucio ukoretwo ari hau na ngikono wa kuma ruriri rungi makona mundu wa ruriri rungi na makamuigua na makona ni mara no mundu tao koguo hari no horo wa national cohesion ningi andu acio ni mokaga toni githoma ria twathomaga ri ni ndiathomithirio primary school twathire no gathomithio hini andu aria mari hakuhi hau no ni twai na arutani aingi muno maumite na nja no kaiguaga maundu macio watukanio kagia na kaundu kega muno ukona kiundu kira ukenia tondu arakuhende twakuhe cia rugongo rwa Kirinyaga uria wakuhe cia Meru uria ungi wakuhe arutani acio magatuma meciria ma mwana mathii maramite na maramite tutingia kumenya horo wa kuga families nacio no nginya tucimenyere to family very important na family cia rutia ya wira ona cio tutingicienda ituike cia kuinaina no ni hari undu ungi tukwenda tumenyerere mundu witagwo socioni agikwira na guku nikuo tuguthie ra mwena uyu ni angiuga undu tariu agikorwo ni worokina ndeto icio no nginya akorwo hari kindu gitari kia bata bururi-ini mundu ni akinyaga hau na niwe ukinyitie hau na ndigwiciria kwi mundu bururi uyu ungikira auge ati socioni ni araririria wega na wagiriru wa ciana iria igoka ni undu woguo ri ni no nyende undu ucio na ndiramenya kira president nake hanyuka na ihenya akiuga no gakunyite ciugo ria uga ndanauga kugarurwo they are going to review ogirwa ciuria ciugo ciake ri ni guarded muno ni takuga atiriri ti undu tweherera no ni undu ukurorwo niguo ndukarehe ruo gukira wagiriru na hindi ciothe kaundu gothe gake implement uguo ni kwagire kurorwo gutigakorwo na ruo gukira wagiriru ukire ruo ruria rugikorwo rugikwo mwathiwe niwe ugaga mundu utacenjagia meciria ni either mundu mukingu kana mundu mukuo 100% riu ri policy ino igithondekwo ri ikinyite ha gutuika ati nginya arimu matongoretio ni socion tho nake socion credibility yake ha mwecimu ni amikira marima maingi muno ri na nundu ucio ni real credibility yake is question o ni kuga policy ino igithondekwo one dia koretwo involved arimu kana wakeri deciratio to completion yani deciratio to undu comprehensively mageciria makona nginya challenges iria cingikorwo cikiumira ri uguo ni kuga matiarorete nginya mihinga iria ingikorwo ikionekana na policy ya githemba giki ni marorete na nitugi atiriri maisha-ini maku mburu na uguo niguo thomithagia andu aingi atiriri ungiona undu urakwerekera kuria wagirwo guthie kioneki giaku ndwagirwo guikara guthondeka report miaka 60 ya gwiciria ugeka uria ugeka wega ni wanji undu ucio nigetha maundu maria makumira ri
wajio ko dinamo to no igwa ndenda ko emphasize uria Jeremy oiga Uhuru ndano iga ati turugamie policy yo oiga ni tukome review na joke turikane ati ti policy rajirie ira ni policy yajirio last year kugo ri maingine mekite atia ni mathamitio na makehera na gitumi kinene kira giatuma meherio ni gutuika atiriri over miaka 3 mithiru ni kwajirie policy ya gutwara arimu kwao mucii warikia college ri ugatwarwo kwanyu ugapostwo kuria umite neo ri ikarehe thigithigio yaku atiriri andu magakorwo kanyugu kamwe gutiru meciria magika atia mangeciria manduku ni ndi primary ndari na arimu akuma kuraihu muno 600 kilometers away kuma na kuria ndari which means na ni hai na vatoguo muheshimiwa raiga andu gwika atia gutukana so policy yaja ko implementwo no mwaka igithie ku get igithie corona ihigari imhige no mwaka yaririo nigetha ikiatia ikorwo a level playing field na tikuga ati maundu mothe ma thirikari ati matika gutari gwiciria andu makomeshiritie muno no ndungikara thi wajie gwiciria reke gwire mburu ndiraiguire ruo thithi muno on Tuesday nitwa na breakfast chief guest yari PS wa industry wa trade Kempinski twari na andu iganda policy holders na development partners na yari talk iko na panel haria kokuna industry mweno yo na stakeholders na thirikari na ruo ndaiguire muno ni gutuika atiriri ndaiguire PS aria uria maravanga gwika in terms of your industry specific ya textile mama promise iria amekire ni promise ndaiguite 2005 ni tukwajia GMO cotton ni tukwajia ko develop textile industry ni maundu mara mara ni murateho yani bilioni 3 cia iranango haria Rivertex atio ni gutuma mbambe kurio Kenya wathikiria andu iganda ri maranageno maundu mara managena 2005 which means we as industrialists tutire turoi maharia twari in 2005 both of us have not moved miaka 13 miaka 13 because I was in that meeting in 2005 na ndirari uyu ungi ni ndaiguire thithi na ndiramenya bururi utire handu reka atia utire handu rathie ora make those huge steps ile ciagirwo twika atia gwika riu ni ta bururi wiki oto na ndiragĩkwĩra Uhuru ni era meciria mega ni araciria uria ngika no ndora mena haha thiri ngucia ni turenda gukiania uhoro muno na nikio rigatire let's review na akoiga specifically ni undu wa family to ni juita riu ma headmaster ma movirwo kuma county ino magitoro county ino enge na mutumia ti mwarimu ko matingekate matinge move no ni mundu wa miaka 48 ko ciana ciake ni jikate ni nyima dunia giro kwa mutumia wake mutumia rutaira wa county government that's where niguo roigatwike atia turore no tutikarugamie program yo to delocalization no mwaka yikwo the only thing is localization yo ire miaka hakuhi 20 ndungikira delocalization na mwaka omwe na hau ni ogwicia TSC ikondo iciri wajo injetikiria nyongerere kaundu kamwe please na gitio ugwati uria wagia hau andu aria mbeu nyinyi manyite haha gwatuika ati mundu ariandikagwo kwao andu aria mathomeire warimu Nyandarua makimenyo na maigwa ite cire Kirinyaga matigathie tondu kuu ti kwao koguo riu ni ikinya ringitihia andu aria nini na ni ikinya ritatukaga wega makiria ithuĩ Gikuyu ni undu wa gukorwo atiriri twina andu aingi mathomete marenda mawira na kuria kurenda kwandikanwo wira ri ni Thamburu ni ko utai na arutani mwathie kuo ri mukoerwo ndotono mutakiria guku ni ndogire tukwenda andu roko koguo tinyamu ni ti undu ndigienda utuike ati ni urarikira thiini wa thirikari tondu ni undu wa guka gutugayani na mundu uri ugathina no Mugikuyu haha policy yo ni menyerwo muno ni ndiraigwa na ngamenya ni njui horo arutani mathina mara mathie through uhoro wa delocalization ni njui acio akuru ni maũkĩenda mundu guikara o haria ari amwe metereire hari undu umwe nyongerere aiko mundu arathie kuritaya next year ri kumudelocalize ni kumutera mahinda aiko atigitie mwaka umwe miaka iri aritaye ri o hau ari reke aritaire hau no andu aya anini na niguo tuhingure ciana citu njira kuria kungi bururi-ini kuri
nyamu ino ya gutwara nja andu nja ya kwao ina bata muno turathi na bururi muno uyu wa Kenya na mugiku ethina-ini ni horo ucio wa kuga andu marute wira kwao umenye ithui mugiku tucie gwitu twi bururi wothe ni witu twambiria kwirwo gwitu ithui ni tuguthina makiri Wajoi kwi maundu maingi muno mangiariririo uhoro wa policy ya TSC Kenya be kuga atiriri kungikorwo ni tukudevelop ta bururi kuma third world country guthii gutuika first world country no nginya twabe to accept undu umwe bururi o developagwo ni policy review ni tando maundu maria mariho ira timo mekwo umuthi na mweshimiwa kionina wa kwire atiriri parliament area ekuo umuthi na mweshimiwa ena very good experience in parliament tire yari kuo in the previous terms ugo ni kuga atiriri ona maigira umuthi mweshimiwa still has something agiota kurehe into the development of the country tando ni akuga atiriri haha iturore haha titiate ni tando policy eno ni njuru no kuri undu uria tugime strengthen ni etha ikoro ejegega bururi uthi na mbere na eyo niyo importance na ngorie kiuria kugikorwo mweshimiwa aumete Nyandarua tumwira atiriri tando we mweshimiwa we kuma Nyandarua we urishiragira Nyandarua Nairobi ndugakinya mweshimiwa unge wa kuma kuria aumite arishiragira ko ndari kinya Nairobi Kenya no into kamiaka turike miaka ati kugikorwo gutina ki na exchange of ideas tando au madaragwa mweshimiwa au madaragwa ndagiteo giake agoka agashamana na mweshimiwa wangi akuma other regions na together maka exchange ideas cia gwaka bururi uguo ni kuga atiriri kungikorwo na manama ni twasharia kaundu gakaga witwo national integration ni tukwenda twabe to accept undu umwe ati arutani ni mariumaga county imwe guthi gutwara uge wao na experience yao in that culture gutwara their community ingi na to arutani ona arutwo ni maumaga tariu nini jigwa very proud gicamana na andu makinjira ati no amenya ni ndari DC Muranga ndari PC Muranga na andu a Muranga makoragwo mariega na ndadi nao o nuo mekaga na ndatwarire uge ucio ku gwitu gukiraga andu atiriri kugikorwo ni kurima magio ukonaga that cultural exchange is very important no ta uguo mushimia uga rimwe ni monia ukiona atiriri no twatwara kuna kugikorwo ni mundu arathi kuretire next year hatire fata gutwara mundu ucio no andu aria magitwika transferred matiatwika transferred ni tando kwena uru ni uge ucio wao marendekana guthi gutwara kundu kungi nigetha andu acio makamenyaga atiriri andu akuria mwarimu uyo umite makoragwo atia maitho makahinguka na meciria na mono makahinguka no undu ungingenda kugania atiriri ni ndirarora maundu maria mathi na mbere bururi na gatwika very concerned tando ariri ndirona tatura shift agenda kuma big four agenda guthi kundu kungi maundu-ini magi Big Four ino agenda ya biririo niyo yari yafatira gukorwo the driving force of the country kana ni economy kana ni public opinion kana oko ni shaping the media headlines ifatira gukorwo igishape around Big Four tukirora maundu ta maya ma policy formulation ino ya TSC Big Four irokira ha nona kwe maundu maurimi tari gukorwo ni food security eno andu akuria mari magatia tungiota guteithĩria kundu andu angia guku ni tufatie gukorwo tukimenya atiriri let us not lose focus ati turiaragiria maundu mangi no Big Four tugukorwo turiganĩirwo let's contextualize maundu mothe tugagia atiriri twenda ku develop bururi uyu no tukume develop within this scope. Thank you muno bwana Wanjohi na no turathi na mbere na gukorwo tukiarĩrĩria undu uyu wigie arimu gukorwo magithamio kiuria giakwa kiria kingi gukorwo ngiuria ni horo wigie uria ona uthamio ugithiaga na mbere ri uria tungitiga ati family no cinyitanite tondu gwicirio na hau niho concern nene muno ya mutongoria wa bururi ikiri no rege ndira twambe tuwe thimu nigetha tuigue nake mwiroreri areciria atia gatheru good morning Bana atia brother utire na uru kama eko hana atia kama no kama hoi ani no ndira kimutira bwoko mona wito kama shukran thank you muno ina nyambe ubejeli azimu mai kuna muno mwathi ndageithika na mwathi ni arigio gutera guku wito kama yagire twarudio neke kire regoka uga arutani ni mabati guthamio totari mwana wito kama eri nyonaga arutani aria marathomithia no wa guku wito kama
Riu ukonaga ati andu acio marathomithia guku arimu ri ake makorwo mena migunda mundu arehitha thukuru agathi haria akomborete mugunda akarimaga na mundu ucio Ndung'u wa Mburu ko athamitio agatwarwo kundu ta Ikamba-ini kana kundu ta Kirinyaga guthomithia ri mundu ucio ndangiona chance ya kuma kirathi ati akarime mugunda wake na nikio ona arutani ona makiuga mongererwo mbia thirikari ni yambaga guthimira to andu aya ona ni mona mbia nyingi muno tondu mundu kuria arathomithia ari ona maundu make kuga agakombora mugunda kutono kundu oikaine riu nie njugira ati arutani mabatie guthamio okorwo mundu mwarimu uria uthomithagia guku Kameme no wa guku Kameme abatie gutwarwo kundu ta Ikamba-ini thengi muno Ndung'u wa Mburu nacio yathimite kana no agithio mĩtĩ ciothe ya Kameme na muno wawerwo acimite haria Kimende. Thank you muno ni twageithika muno no mene ni tumendete muno. Asante sana ni gutuhurira thimu gatheru. Thank you muno. Aya katue thimu ingi. Kameme TV, hello. Good morning. Ni ucio horo waku. Ndire na uru. Thika no kwega munyiri. Guku kwagirite ukariga. Tuthiirega kwaria. Tuthiirigite riu ndo akimenya kawira gagiuka no nginya mundu agithii. We etha brother. Niguo Ndeithiria wa njohi hau tondu niwe wambaga kuriganira ndagithika no ndaugire ndiririganagirwo nigetha ngaririkana handu haria njoke ngeithie mũthuri mũrata mwathi ndaithika na mũheshimiwa hau Jeremaya. Asante sana. Na ndimwire etagwo ta baba Jeremaya Kionieni. Haya, thank you muno. Ngwenda gutwira atia rucini ruru munyiri. Riu nie ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ okorwo Ndung'u hena thĩna twĩ naguo no wa socioni nĩ socioni ũcio nĩguo tũrehire thĩna ũrĩa ũtarĩ wonekana. Na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ rĩrĩ mũndũ gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũrĩ wekwo kuona wĩ ũndũ mwega na niwe wa mbere ũkorwo wĩ mũndũ wa gũtongoria mĩgomo. Koguo ithuĩ tũngĩenda kũnina mĩgomo na maũndũ mothe ma thukuru magĩre mundu ucio agĩrĩirwo nĩ kũrũmia o ũndũ ũmwe o ũrĩa kwahanaga either secretary general kana MP. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire na niĩ no njuge ona kĩo nĩ mathi kũrĩa mahĩtũkie watho ũcio wega mauge mũndũ ndangĩkorwo kĩrĩa na mĩena yerĩ kaĩ rĩwe njahĩ kĩũmbĩrĩre. Thank you muno munyiri. Nĩ raikare mwena ũmwe wa MP atigĩre mathomo andũ arĩa angĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Geithia muno andũ athĩka munyiri. Haya, shukran. Gutire mundu njahe kiumberere kuringana na munyiro wa haya tuwe thimu ingi. Rekeratha, good morning. Good morning Rekeratha. Uhoro waku wa cira? Ndimwega muno Mburu. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ndĩrakũhũrĩra ndĩ mwana wa Ndaragwa. Shukran. Geithia mheshimiwa waku. Ndakona hau Jeremaya Kioni ndamugeithia muno mheshimiwa. Ndageithĩka, thank you muno. Na nĩ ndakena nĩ kũigua meciria maku. Asante sana. Ũhoro wa gĩthomo Mburu rĩ. Makabio kwaria kihoto na mane ati arutani ni mabataire gukorwo magithamio ni tondu toguo hacini acio marauga ni atiriri ungiaga kuruta meciria kuma kuria umite utware kundu kungi ri andu acio matikahota gukuukirwo na ni wega muno nigetha ona thirikari ikirora maundu macio irore tikurora ni undu wa ringi uru no irore ni undu wa gutuma meciria kuma mwena umwe nginya mwena uria ungi. Na ntocokia ngatho muno nĩ ũndũ wa Kameme TV gũkũ tũgacapotete kabisa. Thank you muno wacira nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Asante. Na nawe ũgeithie muno andũ a Ndaragwa. Aya, no tuthiĩte na mbere na thank you muno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Ndĩrenda kuoya comment ĩmwe ya mũthia nĩgetha tũhinge ndereti ĩno ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere na policy ĩno tondũ mũtongoria wa bũrũri wa mũthikĩrĩria wega kũringana na ũrĩa mheshimiwa arauga nĩ atĩrĩrĩ ndanauga nĩ kũrũgamio auga policy ĩyo nĩ ĩgũtuĩka reviewed yani nĩ megũthiĩ marore kũrĩa kwĩna mathenya makorwo makimayuria nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ families itina separatwo na policy ĩno ĩthiĩ na mbere rĩ advice yaku kwĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩ? Wa mbere nĩ atĩ angĩkorwo andũ mũndũ angĩkorwo nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri mwandĩke nĩ thirikari mwena ũyũ na mũtumia nake nĩ mwandĩke mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa ndanona gũgĩkwo nĩ atĩ mũndũ agĩthamio ona thirikari nĩ ĩkoragwo ĩtĩkĩrĩtie angĩkorwo mũtumia arĩ ministry ya health na ũrĩ gĩthomo-inĩ na nĩ wathamio gĩthomo-inĩ mũtumia athiĩ kũria transfer ya ministry ya health athiĩ kwĩna kũrĩa wathiĩ ĩgetĩkĩrwo na ihenya tondũ nĩ ũrateithĩrĩria families ikorwo irĩ hamwe ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Mũndũ angĩkorwo arĩ in the private sector ngwĩciria nĩ hakĩagĩrĩire gũkorwo some little bit of an allowance ya mũndũ akĩhota gũcoka kũrĩ
ahote gukorwo ni aracokera family na maria mangi tondu horo wa guthamio wina bata muno na kuringana na Ndung'u marauga ni uguteithia bururi ona ni uteithagia andu acio mararuta wira tondu wahota guikara hau mucii mundu endatago munabinde katia ndari gitio kwao ndaheagwo gitio kwao kuria arutani ega muno no matire hindi kiheo kiao gikaumira itura-ini riao tondu ku itura-ini andu mena attitude kurio na family pone haina bata wa gwika uguo na ngwenda kuongerera atiriri ona ningi tariu ni twina thukuru turahingurana kuu no kaigua atiriri ni murenda principal agikorwo andu aria mari okuu no magutwika mako promote kana njuge na njira ingi uturite uri deputy wa principal na ni mwoga ati mutikauma kwanyu ugagitwika deputy principal atia tiga wetereire uri mbere yaku aritae kana guone kiondu ungira tutangihoya ugutura uri hau no karitaira uri hau mwako muri aiji mwe ukimenya waku no wakinyire muthia ko maundu macio makuga tuikare hau ti mega no ngwiciria hari na bata wa thirikari makiria andu aria mari thiini wa kwandikwo ni thirikari mundu akimuvwo aria angi nake akaheo mweke wa gwikithamba mwathi atiri undu ungi kahiu gata gwitagwo atia kana heko kugo kwa mundu anga oiga mundu tathia oiga no nyina oe kuruga na ni na ndigwiciria ona maundu magicirio ndigwiciria ari mothe mena mundu gwitu Sicion riu ni ono nduria uramakirie ni gutwika atiriri Sicion ni akoretwo agiciria kiundu kingimurehe ringi iguru na tini nigetha oneke no eki mutongoria tondu mutongoria wa bururi uri arekire ni kupuncture igo yake iyo arehura agithuri ati no mwakarimu mathie magome na gutiri undu ungi ungithie na mbere toni areciragia no mwaka atongorie mugomo ungi riu hi tutanahota kumuingata biu urikana ni avutirwo wira ni TSC ni gwatwikire ona igoti ni guthangi huruma wira meri koguo we utukeri horo integrity ri how illegally dari na legal basis ya gukorwo na secretary general no anat na aroigirio after statement yo aroigire ni ndaigua no he maundu mangi matigarite which means we ndara ina bata no horo cio wa gwika ati wari mwara ina bata wa gwika ati wa guthukia kiundu giki ni tuthie na mbere na policy andu matukane wajoi riu uhoro uyu wakire wa githomo ntukade twabe tumenye maundu maiganona undu wa mbere ati kugikorwo arimu aya ni makwambiria guthie gutongoria uria maratongoria ti njira njega maratongoria ni tandu ariri arutwo nao ni marora kiria arutani mareka reke arutani makorwo me very careful kugitweka ati niko negotiate reke matuonie the best way of negotiating ti guthia on strike ni tandu arutwo nao maroraga riri matigo ciugo iria murauga marora nginya ciiko iria mureka magiona ati mwenda kindu no kugoma muri magai nao makambira kugoma mashukuru maya maracinwo magathira mbere no ikatia no wicinwo tandu niguo marona ati riri niguo tuwika ati tukuoya maundu maria twenda kuoya kana mekeke undu wa keri twabe twitikanire Kenya ino ni ithuothe reke twike ati tuthome ati tugia gucenjania meciria kuma kaunti imwe nginya na kaunti iyo ingi tutingiota kumenya andu akuu uria makoragwo na reke ngwire atiriri ni ndanathomera cukuru cia nja na ngukwira experience ya ndonire ni experience njega muno ati ugithomire subject imwe urathomire ni mwarimu aumete America ugithomire subject ingi ugathomire ni mwarimu aumete Britain ugithomire subject ingi wa kuma South Africa ukamenya gatiriri haya wenda kunjira ino ni experience kiria maburi maya mangi makoragwo namo and that is the experience tufatie gukorwo tugishare guku Kenya ati kugikorwo no korwo ukimenya county ya Mombasa ikoragwo atia ono tathiite kuo ria ugakona kamweke ga guthie kuo no rimenyaga uria urikoragwo atia uri conductaga na undu wa mwisho no nyende na ti advertising ndireka mo support mwathi tondu turaririria mo support mwathi na kamkugaka no ngirie mwe na ti marketing ndiramwikira ka advertisement no riri tungia ukionia arutu aitu bata wa githomo no ria mangi kana githomo kiria mena kio tutigukorwo turika wega mwathi nya itu utongorie nya itu ni atiriri andu ni kwandika mafuku mo support ngethoma messages ya Facebook haria kamwira atiriri ukihinga arutani mamenyerere nie ngetigira na ngagia nguoya Ngai ina mwiri tondu nyonaga Sicion ntagatiga arutani handu horu muno tuthome message iria wandikite kuria Twitter na SMS ine na Facebook. Twitter ni ndirona mundu wi haha urauga
German Omahiany, okay, sawa. Akauga, I support the president in stopping the mass transfers of teachers. Ucio ni aranyita baru mutongoria wa bururi kuga ni gukomba kurugamia undu ucio araugire ni gugwikwo review. Juthufu Gatuge Msafi akauga muno ona ti thigari citu ati arimu maraugire mugomo urajiari kuringana na uria riu kuratuika kuhota mugomo ucio wahota kwa gukorwo ugikati ukigacira. John Derito, walimu hawapingi delocalization, wanapinga how the process was being done. It's unfair to transfer a teacher from Nyanza to Nyeri. Donage tuira nikigira tuma ukorwo kuri unfair mbundu kuma Nyanza guthie Nyeri. Johnson Derito nake akauga, there's no problem with delocalizing teachers. The problem is transferring a head teacher who is retiring about 3 years to come or 5 years to come. It should be done to people who are younger and will work for about 10 years or more. Kwiciria Derito hauwe na point. Dio kana tuwe na message yege. Frederick Heho nake akauga, so as to build cohesiveness, teachers should be transferred but given security where it's not safe. Also, that sweeps away tribalism. Yes. Frederick Heho. SMS kuma kwe Rose wako ria theka akauga, I was delocalized in 2016, a year to my retirement. This left me jobless because my spouse had suffered stroke and could not abandon him. I'm not a head teacher, I am a teacher. Riu iyo ni case yagire gukorwa kirorora na njira iyo ni yamagire kuruthererio. Todo that is maundu macio gwicie ni mu president arauga makarorwo mbere ya mundu. Transfer. Mwaniki Njeru kuma Embu akauga, arimu ni magiriire mathamio tondu tutire tutoire turihaga mbeca kuriha arimu gwitu cukuru masomo primary ciringi 2,000 o tamu makiria maciringi 500 cia igeranio ni turihaga. Iyo ni issue ya thukuru, iyo ti issue ya arimu, iyo ni issue ya thukuru. Na nguririkania atiriri delocalization you know either wa collective bargaining agreement 2017 to 2021 iri asainirwo hindi ria arimu merega guthie mugomo ketwariririe ndeto ingi cia cukari riu.